Mũrũga Kameme TV ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi na ũmũthĩ nĩ kiumia kĩngĩ na ũrĩmi o ũngĩ na ũmũthĩ tũrathoma ciĩgiĩ ũrĩmi ũĩkaine na gĩthũngũ ta vermiculture. Vermiculture nĩ kĩ? Nĩ kuga ũrĩmi wa mĩnyongoro na mũndũ yakũyũria kaĩ mĩnyongoro yatuĩkire kĩhumo kĩa mbeca. Twarana naniĩ nĩgetha tũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mĩnyongoro na ũrĩa angĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ. Gũtirĩ na ũru. No ũrarĩma igunyũ? No ndĩrarĩma kauga nĩ igunyũ no nĩ mũthemba wa mĩnyongoro. Koguo tũticiugaga in general. Kwa nĩ mĩnyongoro na nĩ mũthemba specific. Tondũ mĩnyongoro nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kwa nĩ makĩria ya mĩthemba 8,000. No rĩu tuoka thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩnyongoro twaragia ũhoro wa mĩthemba 5 na tuoka gũkũ Kenya tũkaria ũhoro wa mĩthemba 2. Mũthemba wa mbere nĩ twĩnaguo haha wĩtagwo mĩnyongoro mĩtune kana red worms na hena ĩngĩ twĩtaga African night crawlers. Nayo nĩ mũno ĩrĩa yonekaga gũkũ tĩri-inĩ kwa kawaida ĩrĩa he mũthemba wĩho wonekaga tĩri-inĩ mũno o gũkũ Africa na onaguo nĩ ũhũthĩragwo kũruta wĩra o ũyũ wa gũthondeka thumu kana gũ-compost tũgathondeka vermicompost. Wambĩrĩirie atĩa ũrĩmi ũyũ wa igunyũ? Tondũ kaingĩ mũndũ ndangiuma na rĩciria ta rĩrĩ. Ũhoro ũyũ wa kũrĩithia mĩnyongoro nĩguo ũcio tũkuga wĩtagwo vermiculture. Ũrĩithia wa mĩnyongoro twĩtaga vermiculture na tũrĩithagia nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa gũthondeka thumu na ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũndũ wa kũmĩhũthĩra ta irio cia mahiũ. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndambĩrĩirie mwaka wa 2014 kĩndũ rĩu mĩaka ĩrorete 11 mĩthiru. Na ndambagĩrĩria kũrĩithia mĩnyongoro ĩno ya gũthondekera irio nĩgetha hote kũhe ngũkũ ciakwa. Ũcio nĩguo warĩ muoroto wakwa wa mbere. Na ndambĩrĩria kũmĩrĩithia nĩndamĩrĩithirie gwa kahinda ka o mĩaka tena itekuona umithio kana itekuona gũkinyanĩria kĩoneki kana muoroto ũrĩa ndarĩ naguo. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndathire na mbere na gwĩciria atĩrĩ nĩ atĩa ingĩka kana ngĩthiĩ na mbere na gwĩka research kũrora atĩrĩrĩ nĩkĩ ingĩka na mĩnyongoro ĩno makĩria ya kũhe ngũkũ. Mũhũthĩrĩre ũmwe wa igunyũ ici wa njĩra nĩ ihũthĩragwo ta irio. Gĩtũmi kĩnene gĩacio kũhũthĩka irio-inĩ rĩ nĩkĩ thĩinĩ wa kĩgunyũ gĩkĩ kĩngĩtũma kĩhũthĩke ta irio? Tũkĩrora mũnyongoro mũno tuga mũnyongoro nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 nĩ maĩ, so 80% nĩ maĩ. Then nĩ ĩkoragwo hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũngiuga ũmithĩtio nĩ tugaga nĩ ũkoragwo na protein content ya nginya gĩcunjĩ kĩa 70. Koguo mĩnyongoro nĩ protein igũrũ mũno na nĩkĩo rĩu ĩhũthĩkaga ta irio cia mahiũ. No rĩu tuoka mwena-inĩ wa mũrĩithĩrie naguo nĩ tũroraga atĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kũrĩithia nĩgetha he mahiũ makwa rĩ nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩ kĩndũ kĩraciarana na ihenya kana kĩndũ kĩrakũra na ihenya ũndũ atĩ no hote kũgetha mĩnyongoro ĩno yakwa ũmũthĩ na ngethe rũciũ na ngethe mũthenya ũcio ũngĩ hote kũhĩa mahiũ makwa o mũthenya. Na hihi nĩ harĩ ũtiganu wa thumu ũyũ waku ũyũ wa gũkũria na igunyũ na thumu ũrĩa ũngĩ tugaga nĩ waruta kiugũ kĩa ng'ombe kana kĩa mbũri na watwara mũgũnda? Nĩ harĩ ũtiganu wa thumu ũyũ? Mũrĩmi angĩoya mborera yake ya ng'ombe amĩũmithie tondũ gwa kawaida nĩguo arĩmi mekaga, tũmĩanĩkaga ĩkoma hanini tũkamĩtwara mũgũnda. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩ thumu ũcio kana mborera ĩyo rĩ ndĩnahĩa, koguo nutrients citirĩ ready kwĩ mũmera. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ pH ya kana ũrũrũ wa thumu ũrĩa rĩ watwara mũgũnda directly ndũrĩ balanced. Koguo nĩ ũgũkora atĩrĩ he hĩndĩ ũrahanda naguo mĩmera ĩgakua kana ĩkahĩa ũrĩa tugaga kũhĩa. So ũtiganu nĩ ũkoraga atĩrĩ thumu ũyũ tũrathondeka na mĩnyongoro yambaga ĩka break down kana ĩkarĩa thumu ũcio ũmĩaga ũgakorwo rĩu wĩ mũhĩu tũkauga rĩu nĩ wahĩa biũ. Ũndũ wa mbere nutrients cikambatĩra cigakorwo ci igũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũgakora atĩ pH kana ũrũrũ ũcio wa thumu ũcio rĩu nĩ balanced, ndũngĩkĩra mũmera-inĩ ũcine mũmera waku. Mũndũ ũkwenda kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa igunyũ, kĩũria kĩa mbere nĩ njũĩ angĩyũria nĩ tũkwambia ha, ngwambia na kĩ na tũcokaga tũgathiĩ matĩna marĩkũ kana stages irĩkũ cia ũrĩithia wa mĩnyongoro ĩno?
Kĩndũ kĩa mbere advice-aga mũno nĩ mũrĩmi ambe agĩe na ũgĩ ũrĩa ekũiga mũnyongoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ũgĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndagĩire na ũgĩ ũcio rĩ, kĩndũ kĩrĩa ndekire nĩ gwakĩra mũnyongoro, tondũ ndigũka ndĩwĩige gũkũ tĩri-inĩ tuge atĩ nĩ ũgũthondekera thumu. Koguo twakaga structure kana manyũmba mahana ici ci haha, na structure ici citũ tũciĩtaga itanda, na gĩtanda rĩu hau nĩho tũgũka tũthondeke kĩa mbaũ kana tũhũthĩre dramu iria cia mĩharatĩ ya ng'ombe kana baketi. Tũcoke rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na foundation ĩyo rĩ, twethe materials kana irio iria tũgũka gwĩkĩrĩra mĩnyongoro, na mũno twethaga at least indo mĩthemba ĩtatũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twethaga mahuti momũ, mau nĩ either mahuti ma mĩtĩ marĩa maragwa, na mũno mĩtĩ ĩrĩa bado tũngĩhũthĩra kana ĩrĩa tũkoragwo tũkũrĩte mũgũnda-inĩ, either mĩtĩ ya matunda kana mĩtĩ ta gravelia ĩrĩa ĩtathumbũranaga na irio iria tũrahanda, kana nyeki, hay, mahuti marĩa ng'ombe citanarĩa, macio mothe makorwo me momũ. Then kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ nĩ thumu kana mborea. Mborea ya ng'ombe, ya mbũri, ya thungura, no tũtihũthagĩra ya ngũkũ. Kĩndũ kĩu kĩngĩ tũgũbatara nĩ mahuti rĩu maigũ, mahuti ma green. So indo icio ithatũ nĩcio mũno tũbataranagia, na twatua gũcibanga tũcibangaga ũguo ndacigweta. Tũkambĩrĩria na mahuti momũ, tũgekĩra thumu kana mborea, tũgacoka haha igũrũ nĩho tũrĩũka gwĩkĩra mahuti maya ma green, na hĩndĩ ĩrĩa twekĩra mborea nĩguo rĩu tũkaga tũka-introduce, tũkarehe mĩnyongoro itũ. Na rĩrĩa watũtarĩria atĩ nĩ ũhũthagĩra thumu wa ng'ombe kana wa mbũri, gĩtũmi gĩaku kwaga kũhũthĩra thumu wa ngũkũ nĩ kĩrĩkũ hihi? Na harĩ thumu ũyũ wa ng'ombe kana wa mbũri kana wa kĩrĩ, nĩ ũrĩkũ mwega gatagatĩ ka thumu? Okay, hĩndĩ ĩrĩa tũrarora ũhoro wa thumu, mũno tũroraga thumu wa mahiũ marĩa mũno marĩaga mahuti. Guo thumu wa ngũkũ tugaga noguo tũtahũthagĩra, tondũ ngũkũ ndĩthugumaga. Koguo rĩu tũkoraga atĩrĩrĩ, kĩoro kĩa ngũkũ rĩ gĩtukanĩte nginya na mathugumo macio, koguo hena ũrũrũ mũingĩ mũno kana acidity ya thumu ũcio ĩ igũrũ. Naguo ningĩ hĩndĩ ĩrĩa twawĩkĩra thĩinĩ wa gĩtanda gĩkĩ twaitĩrĩria maĩ rĩ, ũkoraga thumu ũcio nĩ ũkũhiũha mũno kana nĩ ũrutaga ũrugarĩ mũingĩ mũno wanjia breakdown ĩyo. Mũndũ no eyũrie, nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ, igunyũ ici ciumaga kũ? Ciũkaga ciĩ matumbĩ, ciũkaga ciĩ igunyũ kana ciũkaga atĩa na ciumaga kũ kaingĩ? So mĩnyongoro kaingĩ rĩ, mũno kĩndũ kĩrĩa kĩna bata rĩ, nĩ ũrore institution kana tuga institution ta JKUAT, thukuru cia ngirigaca, kũu nĩ kũndũ kwa mbere mũrĩmi angĩhota kũrora. Akorwo ti ũguo, ũkarora farm reputable kana farm ĩkoretwo ĩkĩka ũndũ ũcio na ĩna mĩnyongoro ĩyo specific. Tondũ no ũgũre ĩngĩ ũkore atĩrĩ mũnyongoro ũcio rĩ ndũraruta wĩra ũrĩa ndĩrerĩgĩrĩire, kana hihi nĩ mĩtukanu mĩnyongoro mĩthemba igana ũna ĩtegũthiĩ na mbere na gũciarana ũrĩa yagĩrĩire. Koguo hau ha kwambĩrĩria no mũhaka mũndũ kana mũrĩmi ambĩrĩrie na mĩnyongoro kuma handũ. Kĩgunyũ gĩkĩ rĩrĩa ndoka nakĩo rĩa mbere rĩ, lifespan yakĩo rĩ kana mũikarĩre wakĩo thumu-inĩ ũyũ ũigana atĩa? Hau nĩ harĩ mĩnyongoro rĩ nĩ ithiaga na mbere na gũkua o ĩgĩciaranaga. No rĩu ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, wambĩrĩria mĩnyongoro yaku ĩngĩaga gũkua nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũciĩkĩrĩire, mĩnyongoro kana ũciume irio hihi ikue, tondũ no ũcirekererie ũkore nĩ ciaikarire mũno ciakua. No ũngĩkora mĩnyongoro yaku nĩ ũramĩmanĩnji ũrĩa yagĩrĩire, mĩnyongoro yaku ĩthiaga na mbere na gũciarana, ndũgabatara kũgũra ĩngĩ, ũrĩthiaga hihi na mbere na kuongerera itanda iria ũrekĩra, tondũ ũrĩa ĩraciarana no gũthiĩ ũgĩcigayanagia ũgĩkĩraga handũ hangĩ. No wambĩrĩria cingĩaga kũragwo nĩ thumu ũrĩa ũgũciĩkĩrĩra kana irio kana waste ĩrĩa ũgũciĩkĩrĩra, mĩnyongoro ĩyo yaku ĩgũthiĩ na mbere na gũciarana. No span yacio kana life span yacio mũno ĩkoragwo ya average ya mĩaka 3. Naguo thumu wakwa rĩ, nĩ wambĩrĩria kũrĩo na nĩ wambĩrĩria gũthondekwo ũgĩthĩagwo nĩ kĩgunyũ gĩkĩ, ũbatiĩ kũhĩa na ihinda rĩigana atĩa? He maũndũ marĩa mũrĩmi angĩrora kana iria twĩtaga indicators, cionereria iria mũrĩmi angĩrora nĩgetha uge atĩrĩrĩ, thumu ũyũ wakwa rĩu wĩ tayari kũgethwo thutha wa mĩeri ĩno ĩrĩ, kana nĩ ũtigarĩrĩirie ndĩũhe thikũ ingĩ cigana ũna.
na he maundu matatu turoraga. Undu wa mbere ni turoraga uhoro wa texture kana uria thumu ucio hana. Tugikira thumu uyu witu koragwo nyitanite o compactite hamwe kana ukanyitana. Cikirikia kuria thumu ucio ukoragwo wi muhinyu uhana ta macani maya turugaga cai ukoragwo hana uguo. Undu ucio ungi wa keri ni rangi. Thumu uyu tukiwikira ukoragwo wi greenish uguo, no ugithie kurikiriria kana ukirikia kuhia ukoragwo ucenjetie rangi ukairirira kana ugatwika dark brown. Yo twitaga dark brown. Undu ucio ungi ni uigu. Ucio niguo undu wa gatatu. Tugikira thumu uyu ukoragwo wina uigu ati ndaunyita na moko ni ndigagwo na mai. No cikirikia mieri iyo iri njagirire thumu ucio na ndau hata uguo kana ndaunyita ndiratigana na mai. Ni kuga ati uigu ucio ni unyihite, koguo riu ihinda riu ni ugutwitikiria thumu ucio na twauruta twawikira gicungi-ini riu ni ugusungika na njira njega. George ni wagweta iguru rigie gucunga thumu waku na gicungi giki, na niĩ no nyende kumenya gicungi giki kirutaga wira atia na thumu uyu ucungagwo ni gitumi kiriku? Mucungire wa thumu uyu hena njira ciganona, na over time kana uria tukoretwo tugithi na mbere na ihinda tuthiete tugicenjagia njira cia mucungire, tondu mbere twambiriirie na gicungi o giki gia kawaida kihuthikaga kia muthanga tugitaga coffee tray. Then kuma hau ni twathondekire gicungi ona mecio ya coffee tray, no riu gicungi githiururukaga na tukiona uria kirathie na mbere na gikiruta wira wega. So gicungi kiria kia mbere kiari na challenge tondu kiari na uritu muingi muno, na hindira thumu we muingi ukona ni turaikara muno tungikariki gucunga, na bado nikioraga minyongoro. Structure ici ri mwakira wacio ungiuga uhanaga atia, ciekagwo atia? Twarorire structure iria tungithondeka ni structure at least yoetwo kuma thi itahutitie thi direct. Igacoka undu ucio ungi atiriri ni tugacithondeka na ngorofa undu ati ni turahota guhuthira space ino ya guku iguru, na gitanda kimwe tugithondekaga na measurement ya fiti 2.5 naguo kuraiha uguo igakorwo kina fiti 7 naguo uriku ugakorwo wina futi 1. So thiini wa gitanda kiu nikio riu tugwikira materials icio gwetire iguru riacio, na nigakorwo ati materials iria bado turahuthira turarora ni materials ire kwa murimi angiona muno. Nikio gwetire uhoro wa no tuhuthire bao to tuhuthirite, no tuhuthire drum, no tuhuthire bucket kuringana na murimi kiria angiona kwa njira ya raithi. Riu thengio George, na no nyende riu utuonie igunyo ici uria cikoragwo no ria irutaga wira wacio. Murori wa Kameme TV ni ngwirire minyongoro ni weno na ti minyongoro ni mbeca. Iki ni gicunji kia mbere gia tabarira ya Kayo ka Murimi. Tugiguthomithia maingi megie minyongoro na minyongoro ria ngukwiraga ni weno. Tucemanie gicunji gia keri tukwire haria mbeca ira. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Murori wa Kameme TV, ino ni tabarira ya Kayo ka Murimi na nitwacokereria gicunji gia keri, na minyongoro umuthi nio iratuhe mbeca. No nyende tuthie na mbere na gutaririo maingi
harĩ ithuĩ gĩkĩ nĩ gĩcungi gĩa thumu, no harĩ George nĩ gĩcungi kĩa mbeca. So rĩu wĩra ũyũ kuma haha, kuma harĩa gũthondeka thumu mĩeri ĩrĩ nĩ yathira, rĩu haha rĩu nĩho tũkaga nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twahota kũ separate kana gũcunga thumu witũ na mĩnyongoro nĩgetha wĩra ũthiĩ na mbere mwena ũrĩa ũngĩ. Naguo rĩu thumu ũyũ witũ tũkahota gũtwara mũgũnda, kana rĩu tũgoka mwena ũrĩa rĩu ithuĩ thaa ici tũ-focusĩte mũno ũhoro wa kũ-produce thumu ũyũ twĩtaga vermicompost, na rĩu tũkawendia. Kũringana nawe ũrĩmi wa mĩnyongoro nĩ ũtigagia? Ũrĩmi ũyũ nĩ ũtigagia tondũ gũgĩkinya rĩu nĩ hotete kũruta mĩaka ĩyo nginyagia tũgakinya mĩaka 10, nĩ kuona potential kana harĩa tũrĩ, harĩa tũrathiĩ, na tũkona atĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩtigagia. No nyende kũmenya wĩkĩragwo makũnia maigana atĩa kana ma kiro ta cigana, na thogora wa thumu ũyũ ũkoragwo hana atĩa? Thumu ũyũ witũ tũrawendia ciringi 50 harĩ o kiro ĩmwe, na mũno nĩ tũpakaga ngonia cia kiro 50, ĩyo nĩyo standard size ĩrĩa twĩkĩraga, tũgekĩra ngonia ya kiro 50, koguo ngonia ĩyo tũkamĩendia ciringi 2,500. Na igũrũ rĩa ũguo nĩ twendagia, tondũ nĩ tũra-produce kana nĩ tũraruta thumu mũingĩ, o kiumia thaa ici twĩna average ya gũthondeka tani 4 cia thumu, na nĩ tũhotaga kwendia nginya makĩria ma tani ĩyo ĩmwe kwĩ mũrĩmi ũmwe. Koguo o ũrĩa thumu kana mũrĩmi aragũra thumu mũingĩ, no tũhotaga bado gũthondeka thogora makĩria, no standard nĩ ciringi 2,500 harĩ kiro 50. Thoko ya thumu rĩ, tondũ o mũndũ arĩ na thumu gwake, no thumu ũyũ wĩkĩrĩire ũyũ no kabacĩrĩra ũũ rĩ, thoko yaguo ĩrĩ hau mũthĩ ũyũ? Thoko ya thumu ũyũ mũno tũrauga twĩna tũciĩtaga icunjĩ kana segments ũrĩa tũhotete kũgayũkania andũ arĩa tũrakorwo tũkĩenderia. Mũno nĩ tũrenderia organic farmers, kana andũ arĩa marenda kũrĩma matekũhũthĩra chemicals kana ndawa, tondũ ũndũ ũmwe ũyũ nĩ thumu kana nĩ mũthemba wa organic fertilizers iria twĩnacio. Ũndũ ũcio, andũ acio angĩ a kerĩ nĩ andũ arĩa mũno marĩmaga irio cia export, akorwo nĩ mahũa, akorwo nĩ herbs, nĩ spices, kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Na no twendagĩria andũ arĩa mekaga ũhoro wa potted plants kana andũ arĩa twĩtaga nĩ urban farmers. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ wendagia arĩmi, ũkĩenderia mũrĩmi akarĩma naguo, ũkĩenderia ũngĩ akarĩma naguo, ũtiganu wa magetha ũhana atĩa? Nĩ gũkoretwo kwĩna ũtiganu thĩinĩ wa productivity, na tũrona mũno arĩmi magĩtwĩra nĩ haragĩa na increase kana gũcenjia na gĩcunjĩ gĩa kĩndũ 20% ya production ya atekũhũthĩra, kana hĩndĩ ĩrĩa arahũthĩra o fertilizer cia kawaida ata incorporated ino vermicompost, ni hena ũtiganu wa kĩndũ 20%. Rĩu nĩ tũcokerera igunyũ. Kĩgunyũ gĩkĩ tũrĩmire rĩ, na gĩa tũthondekera thumu wa tũhe mbeca rĩ, nakĩo gĩcokaga kũrigĩrĩria kũ? Nĩ kĩendagio kiumaga atĩa hihi? Ũndũ wa mbere nĩ tũrathomithia arĩmi, ĩyo no njĩra ĩngĩ ya kũgĩa na income. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro rĩu wa mĩnyongoro yenyewe, tondũ mũrĩmi athoma enda kwambĩrĩria process ĩno, angĩona ndĩna ũhoti, ndĩna materials, ndĩna thumu ingĩhota gũthondeka, nĩ ekũgũra mĩnyongoro. Nayo mĩnyongoro bado nĩ tũmĩendagia, na average ya thogora wa mĩnyongoro nayo yũkaga 2,500 harĩ o kiro ĩmwe. Then nĩ tũthondekaga kana nĩ harĩ foliar fertilizer kana liquid kana maĩ. Andũ aingĩ hihi mauga mathuguma ma mĩnyongoro kana ũndũ wa mũthemba ta ũcio, no nĩ harĩ liquid still tũngĩ ferment kuma thumu-inĩ ũyũ, tũkamĩthondeka twĩtaga vermi liquid, nayo ĩkahũthĩka ĩta foliar. Koguo nayo no njĩra ĩngĩ ya income ĩrĩa yũkaga thĩinĩ wa process ĩno. Still nĩ tũthiaga na nja tũgathondekera mũrĩmi angĩenda gũthondekerwo, tũngĩũka twerewane mwĩkĩre ithabu, wenda thumu gũthondeka thumu kiwango gĩkĩ, no tũthondeke structure igana ũũ, no tũthiaga tũgeka ũguo. Nake mũgũri wa mĩnyongoro nũ? Tondũ mũnyongoro ũyũ nĩ wakiuga wendagio kiro ĩmwe ciringi 2,500. Nũ mũgũri wa mũnyongoro ũyũ? So mũgũri wa mĩnyongoro ĩno itũ mũno nĩ mũrĩmi. No ũkorwo nĩ mũrĩmi wĩna mahiũ, ũrerirĩria hihi no thondeke kana no produce mĩnyongoro yakwa mĩnini, he ngũkũ kana he thamaki. Nĩ kũrĩ andũ arĩa mendete ũhoro wa sport fishing, kana gũtega thamaki weekend ũguo, nao nĩ magũraga mĩnyongoro ĩno.
Mũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ mũrĩmi ũrerirĩria hihi ku manage waste yake kũrĩa farm-inĩ yake nĩgetha ahũthĩre wĩ thumu, tondũ kaingĩ nĩ monaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathondeka thumu ũyũ, ũndũ wa mbere rĩu nĩ wahũtha mĩkuĩre, nĩ wakorwo nĩ mwega makĩria. Koguo ona mũrĩmi ũrenda gwĩthondekera thumu wake nĩ tũhotaga, kana nĩ ũmwe wa andũ arĩa magũraga mĩnyongoro ĩno. Still kwĩna andũ mareka research, andũ arĩa ningĩ mareka research institutions onao bado nĩ makoragwo makĩgũra mĩnyongoro ĩno. Igua Mũgĩkũyũ akiuga atĩ ona nyongi nĩ ĩgimagaraga, na onawe harĩa wambĩrĩirie ti horĩ ũmũthĩ, na nĩ njũĩ mĩnyongoro ĩno no kũrĩ makinya ĩgũkinyũkithũkĩtie. Nĩ ta makinya marĩkũ ĩgũkinyithĩtie? Kaũndũ ũngiuga gaka karehirwo nĩ mũnyongoro na maũndũ ũkũrĩte na marũngo o kumana na wĩra ũyũ wa mĩnyongoro. Nĩ ũhoro ũhotete kũnginyũkithia makinya matiganĩte kumana na andũ arĩa tũhotete kũrutithania wĩra nao. Icio nĩ organization tofauti cia imwe kũrutithania wĩra still kinya na thirikari, county government na institutions ingĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũhotete gũkorwo kana hotete gũkorwo ngĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ no ũndeithĩrĩirie ona gwaka mũciĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ndorereirie mũno rĩu ũrĩa ndĩreka kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ũndũ ũyũ no ũrandeithĩrĩria, kana ũrĩmi ũyũ wa mĩnyongoro no ũrandeithĩrĩria ona gũthiĩ na mbere na mathomo. Tondũ tugire ndambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ ndauma high school, koguo ndiahotete gũkorwo atĩ nĩ ndaingĩra college kana university. No rĩu ihinda rĩrĩ ngona atĩrĩrĩ, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkũrĩte, nĩ ũrehota gwĩ sustain, nĩ ũrahe kĩndũ, rĩu nĩ ndĩrona kĩndũ kuma ũndũ-inĩ ũyũ na ngahota kũingĩra nginya thukuru gũthiĩ na mbere na mathomo. Koguo macio nĩ makinya ndĩrona ũndũ ũyũ kana ũrĩmi ũyũ ũndeithĩtie gũkinyũkia na ũkatuĩka wa kũndwarithia mbere, ona nginya gũcemania na andũ anene ta nginya ta president wa kana wa bũrũri ũyũ, no ũndũ wonekire nĩ ũndũ wa kũgerera thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa mĩnyongoro. Thutha wa gũcunga nĩ ndĩrona harĩ na thumu ũyũ mũhinyu ũyũ wa pack in 50 kg bags, namo macungo maya matigara rĩ macokaga gwĩkwo atĩa namo? Hĩndĩ ĩrĩa twacunga thumu ũyũ witũ nĩ hakoragwo na tugaga no tuge nĩ grade 2 kana he maumĩrĩra marĩa maumagĩrĩra harĩa mũico. Ũndũ wa mbere no tũcunge thumu ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mĩnyongoro, na rĩu ũcio wothe kana macungo macio hamwe na mĩnyongoro tũmacokagia thĩinĩ wa itanda ici tũkamongerera thumu fresh, tondũ kĩrĩa makoragwo magĩte no kaũigũ nĩgetha mĩnyongoro ĩno hote gũthiĩ na mbere na kũrĩa. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Hĩndĩ ĩrĩa hihi tũngĩmaruta matarĩ na mĩnyongoro, matirĩ na matumbĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu no tũmatware mũgũnda, tondũ ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũhanĩkĩte nĩ atĩ nĩ mĩnyongoro nĩ igereire process kana nĩ ihotete gũthondeka thumu ũyũ. Kĩrĩa wĩkaga nĩ gũkorwo atĩ ndũnarekania hĩndĩ ĩrĩa tuoka kũũreha gĩcungi-inĩ, no process nĩ ithiĩte na mbere. So ũcio naguo nĩ tũũtwaraga mũgũnda. Ũrĩmi ũyũ tũtingiuga atĩ nĩ ũrĩmi tũmenyerete, harĩ andũ aingĩ ona no korwo maraigua ũrĩmi wa mĩnyongoro ũmũthĩ ũyũ. Ũhũthũ waguo kana ũritũ waguo ũhana atĩa? Moritũ ma ũrĩmi ũyũ mũno tugaga indo iria natural kaingĩ nĩ ũkoraga nĩ irĩ thũ onacio. Koguo tukauga challenge rĩngĩ ya mbere mũno tũroraga nĩ atĩrĩrĩ, mĩnyongoro ĩno hena indo cirĩaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ta nyoni, tugaga mũno nyoni rũcinĩ mũno nĩ ikenaga mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo mĩnyongoro bado ikoragwo, mĩnyongoro mũno yũkagĩra ũtukũ kana ĩrutaga wĩra ũtukũ, koguo ũtukũ nĩ ĩkoragwo yumĩrĩte. So nĩ ũgũkora rĩngĩ no ĩrĩo nĩ nyoni, no rĩu ũndũ ũcio tũkageria kũthondeka kũringana na structure kana nyũmba. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũhoro wa kũrĩo nĩ indo ta thuraku. So thuraku nĩ ciendete mũno mĩnyongoro, koguo nacio structure harĩa ngũtaragĩria nĩ tugire nĩ tuoya structure itũ kuma thĩ ndĩgakorwo ĩhutĩtie directly kũrĩa tĩri-inĩ, na then tũgacoka tũgaciĩkĩra containers, tũthani tũrĩa twĩkĩraga ũiro nĩgetha mĩnyongoro ndĩkahote kwambata. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twahota gũthondeka nyũmba ĩyo ũguo, then tũkoragwo rĩu na ũhũthũ kana kũhota kũ-deal na challenges iria tũngĩcemania nacio thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa mĩnyongoro. Maũndũ macio mangĩ nĩ ũhoro wa feeding, no rĩu nayo feeding twa manage wega, twatigĩrĩra thumu ũrĩa tũrekĩra ndũrĩ na maĩ maingĩ, ndũrĩ na maĩ manini, ndũrĩ na mathugumo ti fresh mũno, nĩ tũkoraga atĩ mĩnyongoro ĩyo nĩ ĩgũikara ĩtarĩ na challenges. Ndiũĩ kana nĩ ũkoragwo ũgĩgĩthomithia andũ igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi ũyũ,
tondu andu aingi ni ndiramenya makiria mbeu njithi no makorwo na interest muno ya kumenya uria mangirima. Mundu ungienda guthoma ni tuthomithanagia tugia na mubango ucio. Murimi atuika interested aga tuhurira thimu tukagia na kubanga hindi iria ngituika wa guthoma hindi tugia na kubanga ithomo cia hamwe tugathoma turi andu aingi hamwe ku ni tugiaga na mubango wa njira iyo na tukahota guthomithia arimi na tukahota ona kumateithiriria gwa gwaka na kwambiriria process iyo na tukamateithia gukinyukithia nginya akona riu ni ahota kwanjia kuruta thumu ucio. Thank you muno bwana George. Yeah. George no muri munini na wakigwa maundu maria kinyukithitie ni kindu gigwitwo minyongoro. Tukwamba tucunge thumu uyu hanini tucoke twarikiriria gucunga tuthie mugunda-ini tuonio uria tuhuthagira muhandire-ini. George, tuonie uria tucungaga thumu uyu kwa thumu ucio twawikira tuthiurukagia nyamu ino o manually o manually o uguo na guoko tukawikira thiini wa gicungi gitu tugagithiururukia ona njira huthu uguo manually githiurukagia uguo manually tona kio tutigikiraga thumu muingi tuwikiraga thumu munini koguo riu kuria muico kiria gikuma ni minyongoro na macungo kana thumu uria utari muhinyu biu ucio niguo kuma kuria muico ucio riu ugacoka itanda-ini naguo riu uyu niguo riu tuguthi naguo kuria mugunda tuthi na mbere na kuhanda na gwika top dressing naguo. Ya bithi mugunda-ini ugituonia muhande. Kameme TV ino ni tabarira ya Kayo ka Murimi na umuthi tukurimaga minyongoro iria tuheaga thumu uyu muhinyu o wega na nindamenya ni wamenya maingi ni wathoma na ni wamenya uria mbeca ciumaga kuma thumu-ini uyu na kuma kuri minyongoro. Nitucemania kiumia kingi tuthie na mbere na guthoma megie urimi. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial *423# to get or stay connected to DSTV access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV value for just 599 Kenya shillings. Live on SuperSport.
Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Nginyagia harĩa tũkinyĩte, o rĩrĩ Rithi arenda kwĩra Vinayak ũhoro wĩgiĩ kĩhiko kĩao. Shivama agoka na akamũgiria, na hau akera andũ othe atĩ Rithi nĩ mũtumia wake. Rithi nĩ mũtumia wakwa, na mũmenye nĩwe nyina wa mwana wakwa Juhi. Nake Sithi akageria kũiguithia andũ othe atĩ we ti Rithi, no we rĩu atĩ nĩ Sithi Josh. Ona kũrĩ ũguo Pratima na Manjari matiramũnyita guoko, na nĩ ũndũ wa marakara Vini akaingata Rithi thĩinĩ wa nyũmba ya Kudra. Na hau Rithi agatua itua rĩa gũthiĩ kuona aciari ake mwena wa Pradea, no agakora mũrango wako ũhingĩtwo na kuburi. Gũgũthiĩ atĩa? We, Vinayak! Gauri we, he ũndũ wothe ũramenyaga wĩgiĩ Rithi? Kana rĩu ũkamenya ũhoro wa ũhiki wakwa? Manbill we, harĩ ũndũ wothe arĩ akwĩra? Asha! Gũtirĩ kĩndũ Manbill we ahithaga. Korwo inyuĩ nĩ mwahikanirie na Rithi, Manu akĩrĩa njĩra. Vin ngũkũria. Ũtige wagagu. No. Niĩ ngwĩciria Rithi nĩ arahenania. Tondũ korwo nĩ mwahikanirie, hatingĩaga mũndũ wa family ũrĩa ũngĩkorwo akĩmenya ũndũ ũcio wega. No kũhotekane Manbill, we no ahithie ũndũ wa bata ta ũcio. Hello. Korwo nĩ ũrenda kũmenya ũma wothe wĩgiĩ Sithi, wethiĩ ũcemanie na mũhunjia ũrĩa waugire kũhota gũtũũra. Wona wahikia mũtumia ũtathĩrĩirio gũtuĩka wa ndigwa. Nyũmba yake ĩ hakuhĩ na hekalu ya Mahalakshmi. No njĩre nũ tũraria nake? Hello. Ningĩ we nĩ ahoria thimũ. Niĩ ndĩraigua makĩte mũno nĩ ũndũ waku hamwe na Rithi. Na ũreka maũndũ morimũ, ndĩraigua ũgĩconoka. Niĩ ndigwĩciria atĩ we nĩ ũrenda Rithi acoke mũtũrĩre-inĩ wakwa. We rĩu tarora Juhi. Wona wathiĩ na mbere na icanjama ici ciaku, ũmenya ndirĩ hĩndĩ ngareka wonane na Juhi. Shiva maũndũ marĩa mothe ndauga ũmũthĩ nĩ ũndũ ndiuma na wĩki. We no wĩcirie na wĩke ũrĩa wothe ũrenda gwĩka. No please, thikĩrĩrie. Thikĩrĩria onokorwo nĩ rita rĩmwe. Thiĩ ũcemanie na mũhunjia wa Sithi na Vinayak. Niĩ ndĩrauga ũrĩa wanyitithanirie acio erĩ. We ũreciria atĩ niĩ rĩu ndiramenya atĩ nĩ mahikanĩtie. Niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩrenda gũtarĩrio nĩ mũhunjia wothe. No ningĩ ta njĩra ũngĩhota kũriganĩrwo atĩa atĩ nĩ twahikanĩtie na Rithi na nginya twĩna mwana. Koguo ndirenda kũmenya kana nĩ mahikanĩtie na Vini ũcio. Rĩu ũmenye nawe ndwagĩrĩire nĩ kũmakio nĩ maũndũ macio. Nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũtigĩrĩra nĩ atĩ rĩu Vini we nĩ aikara haraihu na Rithi wakwa. Rehe thimũ yaku. Niĩ ndakwĩra thimũ ĩyo yaku wambe ũnengere. Mũkoretwo mũgĩka maũndũ marĩa maramũkenia. No kuma mũthĩ mũrĩkaga maũndũ marĩa ndaiga. No Ngai ũĩ marĩa Sithi athĩrĩirio kũgerera. We gũthĩnĩka kwa ihinda rĩigana atĩa?
akaerithi guko eku. Rithi niwe. Niĩ nĩ ndĩramenyaga atĩ mũico-inĩ no nginya ũkanjokerera. Ndũngĩikara haraihu na niĩ. Mr. Sen! Ndirĩ ndatuĩka mũtumia waku na gũtirĩ hĩndĩ niĩ ngatuĩka. Rĩtwa rĩakwa ti Rithi. Niĩ ndĩ Sithi. Na ũrĩa ũgwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ na ihenya ũgũkorwo wĩteithĩtie mũno. Ingĩhota atĩa gwĩtĩkia atĩ we tiwe Rithi? Ũma ndũikaraga mũno ũtamenyekete. Na kahinda gatarĩ ciĩhĩ ũma no ũkamenyeka. Ona ngĩkorwo rĩu niĩ tũhanainie maũthĩ mothe na Rithi Sinha. Ũma nĩ atĩ niĩ ndirĩ we. No ndĩ Sithi. We no nginya coke mũciĩ. No menye atĩ nĩ ndĩrakũnyita ũgeni. Ũrenda kwaria ũrũgamĩte nja? Ndũkũingĩra. Juhi arĩ wika thĩiniĩ. We ingĩra mũikare nake. Ndirakwĩra Juhi arĩ wika.